kete na kugumira makiria ma aikari 200 gukurikana. Niliwaambia walipima stool, wakasema shida ionekani, haikuonekana. Sasa wakapima Made, wakasema yeye akona ulcers na arthritis. Wanatumia dawa, hakuna change. Joto ndio hiyo kali. Sasa kuanzia jana paka leo naona malaria bado imeshidi. Hiyo joto imeshidi, kukoa imeshidi, kuhara imeshidi. Kurigana na uthuthuria wa laboratory uri otafanitio ni maafitha ugima wa mwiri wonanitie murimu uyu kiriga ucungiriirio ni uhuthiri wa mai matukanite na kioro. Akiaria hindi ya icera riake matura-ini maya, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni ni ahithuritie ati githima kia mai maria aikari aya mahuthagira mari na giko gia kioro. The 3 samples that were taken, one from the source of the water, one and others from the household where they keep the water, have all turned positive that they have fecal matter, meaning they are traces of feces. Muthoni ni oriti aikari aya matikahuthire mai maya kuona ni ugwati hari ugima wao wa mwiri na uguo kurio methe kundu kungi mangiona mai matheru ma kuhuthira. Because we have preliminary confirmation that this water is not fit for human consumption, the very best thing is to barricade that area and ensure that the people of this area are getting water from a different source. Amwe a aikari aria magomeirwo ni murimu uyu maronania dalili cia kuhiuha mwiri, kuharwo, guturwo ni mutwe na marungo. Mimi nimekuwa mgonjwa wiki 2 zilizopita. Nikaenda kwa hospitali inaitwa Domao, nikaandikiwa shindano 8, lakini malaria haikuonekana. Nilianza tu na tumbo kuniuma kidogo, tena inaacha. Na mwili nilikuwa naumwa kidogo, nikaenda hospitali nikapatiwa madawa. Watoto wengine 3 wakatibiwa. Wakarudishwa kitu kama saa 2 usiku wakakaa. Hiyo wiki mzima wanaendelea kutumia madawa, hakuna change. Arwaru aya riu maramukira urigitani thibitari-ini cia Tabaka Mission, Nyatike Level 2 Hospital, Prina na thibitari wa Royal uri uri mwena wa Rongo County-ini ya Migori. Hado-ini ha Kameme TV, Jetagwo Gathoni Wang'ang'a. Aruti wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ni mathiete na mbere na gutabania mugomo wao kumana na mateta mao kwaga kuiguo ni urugamiriri wa ministry ya ugima wa mwiri guku bururi-ini. Aruti wira aya aria mari rungu rwa mubango wa UHC umuthi marurunganire nginyagia nyumba-ini ya Afya House guku Nairobi, kuria ninge macokire guthie nginyagia giikaro-ini kia bunge ya bururi makiuga thirikari ni iregete kuhingia ciiraniro iria yamereire. Ninge aruti wira aya aria ni hamwe na manathi, ataramu wa mirire miega, aruti wira thiini wa laboratories na heani ya dawa ni mendekithitie thirikari itikire kumandika wira wa gutura. It is working with who? But we know why they are doing this. They are doing this because they are cartels who want to monopolize health and they want people to go to their private facilities. These workers have been working under dubious payments. We are getting a quarter pay when our counterparts in PNP are getting over 100,000. Yes. And we are working the same. UHC power! UHC power! UHC power! Mimi nataka niwaambie, wakati wabunge wanatoka hapa, na mtawaona hapa wakitoka, hakuna siku moja wabunge gratuity yao inachelewa. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kati ya nyinyi na wabunge, nani anafanya kazi mingi? Mimi nimeingia kazi saa hizi namna hiyo. Simaniona nikikuja kazi saa hii. Bunge linaanza saa 8:30. Saa 12 mimi nitakuwa nimetoka. Hapa ndani iko chai, hapa ndani iko mandazi, hapa ndani iko kuku, hapa ndani iko nyama. Na wakati ya graduate ikifika mimi nalipo kabla nyinyi. Hiyo ni haki. Hiyo ni haki.
Na tuthie na mbere na mangĩ. Riboti ya kĩeha na gĩconoko nĩ atĩ igongona rĩa kũhurũkia arutwo atatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ rĩthararire kwa ihinda thutha wa atongoria kaunti-inĩ ĩyo gũtumũra gĩcanjama magĩũkĩrĩra kanitha nĩ kwaga kũmahe kanya ga kũhũra ũteti, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũhamũrithio kwa mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel mwena ũcio Simon Mũnene. Mũthikabu Mũnene nĩ ekũheanĩte mũkana kũrĩ atongoria aya, na hĩndĩ ĩrĩa mahoreirie tũmero hamwe na arũmĩrĩri ao mamũkĩrĩra makiuga no nginya marie gũkũ nacio bamĩrĩ cia arĩa makuĩte igĩtigwo itarĩ na wa gwĩka o tiga kwĩrorera. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Mĩario. Bamĩrĩ arata amwe na kanitha megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩmunye kũhe gĩtĩo kĩa mũthia arutwo atatũ arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku kumana na mũtino wa barabara, no rĩrĩa atongoria mekinyĩre igongona-inĩ rĩrĩ rĩera rĩacenjia na wahana ta mũcemanio wa ũteti. No nĩ ndarigwo kaĩ mũtarenda twĩre andũ ũhoro wa manĩkĩ? Because let me answer you fair and fair. Because this is a burial ceremony. Na thutha wa kuona ũrĩa maũndũ mekũhanaga, kanitha kũgera mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Simon Mũnene aheana mũkana kũrĩ atongoria ya kwaga kwaria ũteti, ĩndĩ maheane ndũmĩrĩri ciao cia macakaya mao kũrĩ bamĩrĩ. It is like settling scores in a meeting whereby you are condoling with people who have lost their loved ones. So this was not good and it could not have allowed that. Wa mbere uma MCA wa Faragwe David Mathenge ũrĩa horeirio kamero hĩndĩ ĩrĩa agerire kwaria cia ũteti, no mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ ũrĩa wathĩkĩire itua rĩrĩ aheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ. Mũthenya wa Sunday kũreta rambirambi ciakwa, ngĩreta rambirambi cia atongoria marĩ mandũmĩte na support yao, including Mheshimiwa GK wa kũrĩa ndia nĩ a supportire family ici na njĩra nene mũno, na nginya our excellency Professor Kithure Kindiki onake no andũmire rambirambi. Wa gatatũ mũmbunge mũtumia wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina ũrĩa wambĩrĩirie gũkĩra itua rĩa kanitha rĩa kũmagiria kwaria cia ũteti ahorerio kamero na gwĩtio, na hau arũmĩrĩri ao meyumĩria na gũkora mũtungatĩri kũrĩa mamũkĩrĩire, atongoria makiuga igongona rĩrĩ tigũthiĩ na mbere matarĩirie mũingĩ hamwe na Rigathĩ Gachagua kũgerera thimũ. No mũtirenda twarie na andũ aya nĩmo matũthurire getha tũmatetagĩre, na mawĩra ma mũhuro ũyũ wa riũa marĩrutagwo mothe nĩ ũndũ mwatũthurire tũthiĩ kũrĩa mbunge twakikice atĩ nĩ twamũtetera. Ndũgamano ĩno yathiĩ na mbere rĩrĩa seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango aregire kuoya kamero akiuga ndekwaria angĩkorwo ndegwĩtĩkĩrio kwaria ciĩgiĩ ũteti. Mũthikabu Simon Mũnene ahamũrithio agĩũkĩra atongoria aya arĩa augĩte megũkĩte na arũmĩrĩri ao na itanya rĩa gũthararia igongona rĩrĩ na kuma bamĩrĩ ici mweke wa gũcakaya ciana ciao. Thutha wa mũtungatĩri kweherio, igongona rĩathiĩ na mbere, ateti magĩa na ihinda rĩa gũitũrũra marĩa mauma ngoro-inĩ ciao magĩũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA makiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ. Maneno ya SHA, sisi kama viongozi lazima tuzungumze, manake hawa wananchi wanaumia. Mimi kama Gacheri leo niko na health cover, a private health cover ambayo inazidi 5 million. Hawa wananchi hawana hiyo private health cover. Njuge maundu acio magwetwo aba ma SHA aria mambire kunegena mbere ni ikari mutindi weru niwe mwimenyi. Ciana ici ithatũ Kevin Mugambi, Fidelius Ng'ang'a na Morris Mũrĩithi makuire kiumia kĩhĩtũku kũgera mũtino wa barabara, bamĩrĩ na arata makĩmacakaya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. O kahinda-inĩ o kau mwahũ wa ambunge arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC makiuga ĩrahũthĩrwo nĩ president William Ruto kũnyamaria Rigathĩ.
Murugamo uyu ukite muthenya umwe tu thutha wa NCIC kurutira Rigathi mukana thutha wake gukuruhania President William Ruto na njama ya kuhagura mucirithania munene Martha Koome. Riu abunge makiuga NCIC iraruta wira wayo na muthutukanio. Kimanu wa Ngũnjiri na ndeto ino makiria. Muthenya umwe tu thutha wa kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano wa gibũrũri NCIC kuruta ndũmĩrĩri ya mukana kuri uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. Riu abunge a thiriti ya Gachagua ni macokeirie mũguĩo harĩa ũrokeire magiũkĩrĩra kamiti ĩno ya NCIC na kuga atĩ ĩrahuthĩka nĩ President William Ruto kĩũteti. Rigathi areraga andũ a Meru maheirwo gĩtĩ kĩa Martha Koome tondu ni mamuheire kura ni mabuteirwo Linturi koguo riu matingĩkĩbuterwo Martha Koome na mathio na mbere na kugira President Igemi. Koguo President atigane na Rigathi na atige kugera gwĩkombia na arokĩrire toro tondu our second deputy president ni arathire Ikamba na turakĩhũra ũhoro ũcio wa Shano turaririe riu aragĩthi tukarona ni tũkũingĩha tondu ni gwathwo arathwo na arathwo ni president. NCIC must stop protecting the president or this government because this is not their mandate. Ndũmĩrĩri-inĩ yayo kugerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Samuel Kobia, NCIC ĩrarutire mũkana kũrĩ Gachagua igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa erĩgĩte kũrekereria agĩkuruhania President na njama ya kweheria mũcirithania mũnene Martha Koome wabici-inĩ. NCIC ĩkiuga mĩario ĩno ĩrĩ na itanya rĩa kũrehe mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ na he bata Gachagua aunĩre kanua gake ithege, no abunge aya maugĩte NCIC ĩrĩ na mũthutũkanio ĩkĩruta wĩra wayo. Ithuĩ bunge andũ mauti Kenya othe tweheretio ite ikiheagwo andũ arĩa angĩ tutira complain. Koguo president ũyũ aroretie show yake na njĩra ĩmwe ya ukabira akiugaga andũ akirima nĩo mena ukabira. Kwa nini muongeleshe Rigathi Gachagua na hamuwezi kuongelesha viongozi wengine ambao wako na matamshi ya kugawanya nchi kiasi cha kusema jamii moja itengwe kwa serikali hii ya William Ruto? The NCIC apply its mandate uniformly. Abunge aya ni mateteire Gachagua makiuga atĩ nĩ akoretwo na muoroto wa gucokanĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩmana wa bũrũri mũgarũ na mĩario ya president atĩ nĩ aracokanĩrĩria bũrũri o rĩrĩa thiriti ya president arĩa makoretwo magĩtuhuka mĩario ya rũmena kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ matakoretwo magĩtacũkĩrio makinya. Lakini kinachotushtua, hamuwezi kuongea wakati Mheshimiwa Dan Wanyama anazungumzia jamii moja. Hamuwezi kuzungumza na kumwandikia statement ama kumuuliza wakati Mheshimiwa Kaluma anasema jamii yao itabadilishwa na jamii nyingine. Muthenya ũngĩ araugire Kalonzo Musyoka wĩra wake no kũhanda ndengũ kuu nĩ gũconorithia rũrĩrĩ rwa Ikamba. Ithuĩ tũtigũtiga gũsupport the former deputy president hĩndĩ ĩrĩa aracokanĩrĩria andũ ake a kĩrĩma na nĩ augire ũguo na nĩ atũire augaga ona kura hoyaga ona Gĩkũyũ. Hamwe na ũguo, abunge aya maugĩte atĩ mũbango wa motungata ma ũrigitani wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ ngukumio. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto akiuga atĩ no ciringi bilioni 4 cingĩabataranirie kũgathĩka mũtambo wa SHA, na ũguo akĩonania ũhotekeku wa atĩ ciringi bilioni 100 ciaya gũkorwo nĩ cianyuire maĩ. Na mimi ni mtaalamu wa mitambo. Mimi naona kama hii mtambo ya SHA kama ingeenda sana kwa pesa ingetumia labda bilioni 4. Mheshimiwa Rais na serikali yake na Wizara ya Afya wamekiuka katiba, wamehujumu idara ya afya. Maya magĩthiaga na mbere naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũteti wa kwarĩra ndama karata ka mwaka wa 2027 na ũmũthĩ Gachagua nĩ agĩire na mũcemanio na ateti a mũng'ethanĩro hamwe na warĩ nĩ Kalonzo Musyoka, Martha Karũa, Eugene Wamalwa, Jimmy Wanjigi gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exception